Reke tuthie na mbere na nderetu ya muthenya wa umuthi na twaririria uhoro wa maundu maria mahanikagira mundu mwana na ugakora ati undu ucio unyitiriire ginyagia we mundu mugima na ugakora muturire waku wicorete kana uthirurukeirio ni undu ucio no undu ucio ni ura affect muturire uria uratura. Page ya Facebook nereke twaranirie na yakwa ni Njeri wa Kamau uria kiuria tondu ino ni njue ni ndereti iria igukona ciuria iria nyingi muno thiini wa tabarire no itu ya reke twaranirie ko reke tuthie na mbere na ngwihoka wina karamu na karatathi tondu twenda kumenya atiriri ungihota atia kumenya ati ni uragerera trauma iyo ya kaundu ga kuhanikiire tondu maundu mamwe mundu eciragia ni wariganirwo no ni uririkanaga kaundu kau no kaundu kau bado no gakunyitete mateka. Reke tuthie na mbere na ndereti tutanamba kuria kiuria kiu hari ataranire mundu mana kaundu kenda kugweta hari twajitagwo Teresia Wajiko agwendaga kuga thengi ni ukoraga mwana ena rejection ugakora ginya munini tuge ni mirwo wendo ni aciari ni ahuragwo agakumwo ru ginya mwanene ha murigagwo endete gutinde wika niki ginya mugithie tuge murenda go form arata no kwaraniria mugatinda hamwe ugakoraga hingo ciothe arenda gutinde wika arafu nyuma na kiuria gwendaga kuria kana chronic trauma neo prolonged trauma mandio emotional. Yeah, no, chronic trauma ni area itathiraga. You know, kindu indwelling kana kindu kia ndira niguo tungita kindu ta kiu na niwe rehaga kindu twitaga post traumatic stress disorder. Ukona mundu ucio behavior yake no ikoe determinate muno ni trauma area ya tene na ndehinde ona wageria kumuoya ni ta mundu urageria kuoya rute thina-ine no mwakinya haria agacoka haria egwikite atia ekwambiri ndurahota kumuteithia aimagare nigetha ariganirwo ni trauma iyo. Tareke twari uhoro wa for example kana kaheire kari kanini tau ndarora ndaikia maitho ngona aria twi nao haha inyuothe gutiwe na kiremothiu meaning aciari anyu ne mamumenyereire muno muri anini no tatua he mwana ringi ona muciari ringi it was accidental to ni gukihapenaga mwana ni tuge ni aheire na ko ena kirema kinene nginya ongi ritho rimwe ni riatwikire affected no aheire munini mwana ucio ehinde akariganirwo ni kirema kiu na ni agutura yuragia muno tondu ciana iria ingi itiageire ire mari how comes it is only me na kirema kiu no kiage meaning hindi ria kana kauge kanini no hindi ria gakiria miaka 12 kambirie kwimenya kambirie gwi compare na aria angi niguo kirema kiu gikagia na ki na meaning oguo iyo no tumite riu chronic trauma tondu ndukahota guteithia mundu ucio amieherie no he hindi angigitarwo na herio ni mutarani na ona kirema kiria gitwike part of his stars how ni haria tugaga ati you can turn your scars to your stars na mundu agikinya level ya kugarura kirema giake gitwike njata yake mundu ucio hindi yo ni atoretie. Thank you muno. Mundu ngimuna so hari to niki manuanganga na nie kindu kiria ngenda ku understand ni kindu gitagwo repression tondu I get to understand human mind in 3 parts iko in 3 parts na agicongea kiuria kiuri hena scenario ngenda kuheana haho there's a friend of mine mundu ucio nitakoragwo ena gwiciria ni trauma iria ekwatuka ni chronic igakinya stage ya ginya kindu gitagwo depression atende mundu ucio eika ni ukora agika maundu mangi very weird waka mundu ucio ginya no weka hiyo ethece eika we mwenyewe no ria ena guku kwa public out of the public ndeka motamacio no ria eika ni maundu momoka hakini ciake ageka motamacio no nyende ku understand ni kigituma akorwo ria in public ndareka uguo no ria eika ni oreka uguo. How not all horo wa kindu gitagwo self evaluation na maybe ngishangira horo wa uri kwaragia horo wa human mind ri human mind ni kiria twitaga conscious mind ni subconscious mind na nere unconscious mind. Those are 3 parts he maundu maria matharukaga hindi ria we deep asleep you know na he maundu mangi mundu angigerera makome very traumatic na hindi ria mwana athie gukoma kana ona mundu mugima etorori muigwage ni ararota agishautaga agiscreamaga tondu hindi niguo maundu macio mareka atia maratharuka mundu akarotaga iroto
citangĩhota kũ-interpretwo nginya nĩ Daniel kana nĩ Joseph kana nĩ Daniel ona Joseph agĩũka hau ndangĩtaũra iroto icio no mũndũ ũmwe wĩtagwo Sigmund Freud akiuga dreams are the royal paths to the unconscious mind. Maũndũ marĩa maratherũka nĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio akĩte atĩa agerete koguo itie na meaning na ndagĩrĩirwo gũtuĩka gũthumbũka mũno akĩgeria gwĩkĩra meaning. Nĩ ararotire agĩthecangwo nĩ ararotire akĩũragwo ti kũragwo ũroragwo nĩ maũndũ marĩa ogerete na kũu thutha mareka atĩa maratherũka meciria-inĩ. Thengiũ mũno Reverend. Meciria Madam Jerry, repression mind ya mũndũ ũrĩa ĩthondeketwo nĩ ĩthondeketwo ĩngĩigua he maũndũ maramĩritũhĩra mũno nĩgetha ndĩgakinye handũ yumũkane. Mind nĩ thiaga kĩndũ twĩtaga defense mechanism, maũndũ ma kwĩgitĩra nĩgetha meciria macio matigathi makinye handũ maremwo nĩ wĩra. Koguo rĩrĩa twagerera maũndũ mamwe maritũ he gathandũkũ kau twerwo harĩa getagwo repression. Hau niho mũndũ aikagia maũndũ marĩa maramũmakia, maũndũ marĩa atangĩenda kwaria mũno makahana ta mahithwo na hau. No ũmenye matithengete meciria-inĩ nĩ gũkagĩa kĩndũ twĩtaga trigger maũndũ macio rĩngĩ moimĩre. Koguo repression ĩgakorwo nĩ away kana nĩ ũndũ wa meciria kwĩ protect nĩgetha matigatuĩke ma kũhĩngĩcĩka. Naguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũcoka tũmenye ũhoro wa ciana citũ na andũ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩmatreat thĩinĩ wa management ya ũhoro ũyũ tũroraga ciana across the ages. Mwana wa nginya mĩaka 3 he ũrĩa tũkũmwĩka assessment yake na maita maingĩ mũno no kaũndũ kahũthũ mũno itegũtinda ngĩtarĩria handũ matikanjie gwĩka mĩciĩ-inĩ no nĩ harĩ ũrĩa tũmeraga macore kĩndũ kĩna na thĩinĩ wa ũrĩa megũthiĩ tũkona mwana ũyũ ndaikarĩte wega. Mĩaka 3 gũthiĩ nginyagia mĩaka kĩndũ 9 hau ũguo nĩ harĩ kĩrĩa twĩtaga pre-therapy activities nĩgetha makagĩa na ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa megũthaka na indo tũkũmaprovidera nĩ tũreka assessment kana mũndũ ũcio nĩ agereire thĩinĩ wa trauma. Make progress ũguo nginya mĩaka 13 tũka-introduce kĩndũ twĩtaga letter writing na thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria na ũhoro ũyũ mwana akoimĩra na nĩ ekwĩyaria thĩinĩ wa indo icio tũkamenya mũndũ ũyũ nĩ agereire thĩinĩ wa trauma. Thengiũ mũno. In other words ngĩongerera hanini hena factor ya the history ĩrĩa mũndũ ekũheane na hena behavior ĩrĩa mũkuona ĩgĩtuĩka manifested nĩ gũkwĩra maũndũ marĩa mũndũ agerete na maybe the significant others ũrĩa megũtarĩria ũhoro wa mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrateki history no nginya ũgerie gwĩka kĩndũ twĩtaga psychoanalysis. Ũkĩoya rũgano rũu rwa mũndũ ũcio rĩ ũgĩthuthuria ũhoro wa thĩna wake rĩ ũngĩcoka na harĩa thutha nĩ ũkũhota kũmenya maũndũ macio mambĩrĩirie rĩ kana mũmbĩrĩinĩ wake wa tene mũnini he maũndũ mamũrũmĩrĩire maratũma oneke akĩbehave in a certain way. Thengiũ mũno Reverend ndenda kũria atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa kũmenya atĩ nĩ ũragerera childhood trauma nĩgetha ũhote gwetha ũteithio characteristics cia mũndũ ũyũ rĩ cikoragwo cihana atĩa? Gwĩciria itanacokia kĩu njoke thutha hani ũhoro wa acceptance nĩ njiguĩte ona rĩrĩa rĩngĩ gwakuo ona ta ithuĩ twĩ makanitha-inĩ he ciugo ihũthagĩrwo ithatũ accept, adjust and advance. Nĩ nduĩkaga very troubled. Mũndũ ũyũ uma thĩna-inĩ ũyũ nĩ ngari ĩkwamĩte ndoro-inĩ nĩ ĩremirwo nĩ gũthi nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa gĩakinyĩrĩra. Ũcoke ũkore ngari ĩ ndoro-inĩ ĩkwamĩte ũmĩre accept, adjust, advance. Wĩra witũ nĩguo ithuĩ wa gũteithia mũndũ ũyũ ku accept no ti kũmwĩra accept ti kũmwĩra adjust ti kũmwĩra advance. Ĩkwamire nĩ ĩkire atĩa? Nĩ ĩkwamire. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kũmenya mũndũ ũyũ nĩ akinyire handũ atuĩka stuck. Nĩyo one of the signs ya mũndũ ũragerera trauma. Gũtuĩka stuck akaga gũkorwo ndareka onward movement ndarathiĩ mbere. Tũndũ tũrĩa tũngĩ tuonekaga nĩ very varied. Wahota gũkora mwana ũyũ mũnini nĩ anjĩrĩria kũgĩa na kĩndũ twĩtaga regressive behavior. Nĩ arakinyĩte mĩaka 5 ndarethugumagĩra ũtukũ no nĩ gwakinya tondũ nĩ agerera trauma nĩ anjia gũthuguma ũrĩrĩ. Mwana ũyũ agacoka agakorwo na thĩna wa gũkoma rumu we wike, mwana ũyũ na thĩna wa kuuma nja wike, agakorwo na anxiety ya gĩthemba kĩnene. Ĩngĩ progress ĩtekũmenyeka wega kũringana na mĩaka nĩ ũkwanjĩrĩria kuona mwana ũyũ nĩ anjĩrĩria kũgĩa na depression. Depression nĩ ũhoro wa meciria, withdrawal, kwenda gũikara wike, kwenda kwaga gũtukana na andũ arĩa angĩ, gũkorwo ona nĩ ararĩra maingĩ
hĩndĩ ĩrĩa express ahota gũkorwo nĩ aroiga tondũ rĩmwe mũtarahota ku understand. Kĩrĩa very very important gĩa kũmenya nĩ atĩ nginya mũndũ mũgima ona ũrĩa ũhikĩte akoima kĩhiko-inĩ, ũngĩigua mũndũ ũraria akoiga arũme whatever, rĩmwe ona nĩ kũhũthagĩrwo ciugo nditũ mũno, nĩ ndaiguire ũmũiga arũme othe nĩ ngui. Rĩu wageria ku understand na ndikĩiguaga othe magĩkũga. Rĩu kĩrĩa kĩnene hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ nĩ akinya ku express ũguo, wambe ũmenya mũtũrĩre-inĩ wake he handũ aracemanirio na kĩ, nayo ya magũrũ manana nĩ yakwaga na rĩngĩ hihi nĩ yamũrũmire handũ. So wĩra witũ nĩ kũmũteithia ku understand ti othe mahana ũguo. You see, kwaga ku generalize na kwamba gũthikĩrĩria ũyũ wa mũhatire rĩ nĩkĩ amwĩkire, nĩgetha rĩu tũteithie meciria make ku accept atĩ andũ aya angĩ othe matihana ũguo, tondũ thĩinĩ wa andũ 2,000 nĩ gũgĩtigarĩte 900 me kĩndũ ega. So wĩra witũ nĩ kũmũgereria thĩinĩ wa ũguo na kũmũteithia kwaga ku generalize, tondũ ti othe ũru ũcio wa kũhatire hihi arĩ ũmwe kana marĩ erĩ, but out there nĩgetha ũkahota kũnyitana na society kwĩna andũ angĩ ega. Rekei twambe tũtithie hanini, nĩ tũgũtithia ndereti tũthutha kahinda gatarĩ kũraihu, ndikũiguĩte studio nĩ ranjĩra atĩ mathaa maitũ nĩ mathiru.